Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia wendia wa ngasi bũrũri-inĩ na makĩria kũgirĩrĩria mĩtino ya gũtuthũka kwa ngasi, thirikari nĩ ĩranĩire gũkinyanĩria mawatho merũ ma kũramata wendia wa ngasi. Which is long overdue, and we are working, racing against time to have them enacted to help us regulate the LPG sector or space. Akĩaria arĩ kĩgomano-inĩ na rũhonge rwa Petroleum Institute of East Africa, minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi augĩte mawatho maya makirie gũtirihwo na marĩ makereka-inĩ ma mũthia. A number of those legislations are currently sitting with the Attorney General's office. A number of them are in my office for the usual review, and we shall be processing them as time goes by. Hamwe na mawatho maya nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũgũri wa ngasi ndangĩihũrĩrio ngasi nĩ kambuni ngũrani na ĩrĩa nyene mũtũngi. Ũguo nĩ ta kuga angĩkorwo mũtũngi waku wa ngasi umĩte kambuni A, ndũngĩihũrĩrio ngasi ya kuma kambuni B. Wandayi no akinyĩrĩirie watho wa gũtigĩrĩra ceceni cia kũihũria maguta nĩ ciatigithũkanio na ũraihu wa kiromita ta 1, kũrigĩrĩria ceceni nyingĩ gwĩtũtĩrĩria handũ hamwe, ũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka ũgwati mũnene mũtino ũngiumĩra. And this, I suppose, is going to help us address the issues of the mushrooming of stations that eventually make it unviable. Wandayi no agathĩrĩirie mamwe ma makinya marĩa rũhonge rwa maguta rũroya mĩhang'o-inĩ ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. And I dare say, even with the drive to go green, this is now again the currency globally, I still foresee a very, very bright future for this sector. Given that even with the transition to renewables, the petroleum energy remains a pivotal in primary energy mix. Hence, the industry continues to play a key role in the Kenyan economy. This means that we need legislations that encourages investment, promote transparency, and ensures environmental sustainability. Oho mawatho-inĩ macio no mũhaka mũndũ o wothe ũrahutania na thũgũrĩ ya ngasi akaheo marũa kuma kwa EPRA. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.